Nwega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ na ngatho cia mwanya niwe wĩtĩkagĩra gucagura tabarĩra ĩno kana session ĩno ya Inoro TV na makĩria tabarĩra ĩno ya Inoro Rũcinĩ nĩgetha tũkũnore na tũkũmenyithie maũndũ ũrĩa mahana. Hĩndĩ ciothe ta ũteti nĩ mwarikia maũndũ megiĩ ũhoro wa teti na ũrĩa bũrũri ũhana. Reke tũthiĩ mĩciĩ-inĩ itũ tondũ mũthenya wa Jumatatũ tũkorwo tũigĩte keheri-inĩ tũrore mathĩna marĩa maratũgia kũrĩa mĩciĩ-inĩ. Mamwe ma maũndũ marĩa tũrarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũhoro wa ciana na wendo kĩhiko-inĩ. Wakoraga mũthuri na mũtumia nĩ marahĩtania nĩ ũndũ wa ciana, ugakora mwana ũmwe nĩ arendwo nĩ akora mũciari ũmwe arenda mwana ũrĩa twĩtwo na kwao. Maũndũ ta macio makarehe thĩna mũno na magatũma tuoneke ta tũratũnia ciana. Mũciari ũmwe rũthanju ũyũ ũngĩ oka gũthaitha mwana nĩgetha we endwo ũrĩa ũngĩ amenwo. Nĩ ta macindano makoragwo kuo. Thĩinĩ wa studio tũna mũtarani ũgwĩtwo Joyce Munyere nĩ reverend na no mũtarani, na arĩa mathomeire Karima Girls mĩaka ya hau kabere no mũririkane arĩ mwarimũ wanyu kahinda ka mĩaka 7 anathomithia, koguo nĩ mũndũ wĩna ũgĩ mũingĩ wĩgiĩ ũhoro wa gũtarana. Kenyambire mũnyiti ũgeni na ndĩmũrie ahana atĩa kumĩra twĩrĩgaine. Nĩtũikara mũno kumĩra twĩrĩgaine haha. Nĩtũikarĩte? Nĩ kahinda kanene. Pole sana. Ũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Yes. Na no nyende gũkĩamba gũkĩgeithia mũthikĩrĩria wakwa. Nĩguo. Nĩ ndakũgeithia harĩa ũrĩ ũgĩthikĩrĩria rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Nĩ njũĩ kũrĩ andũ aingĩ marathikĩrĩria nĩ tondũ nĩ ndĩmũmenyithĩtie ndĩ gũkũ na nĩ ndĩrenda gũkũgeithia mũno makĩria na ngũhoe ũgĩthikĩrĩrie nĩgetha tũhote gũtaranĩria na gũteithania ũrĩa tũngĩhota gũgĩikarania wega na ciana, nĩ tondũ mahinda maya nĩ magacenjetie mũno makĩria. Ciana igakorwo ciĩ na moritũ maingĩ, na rĩrĩa ciana ciagĩa na moritũ rĩ ona aciari nao no maragĩa na moritũ. Rĩu nĩ tũgũthiĩ gũkĩaranĩria na tũgĩteithanie hamwe. Tareke njũria atĩrĩrĩ, tondũ warĩ mwarimũ, hĩndĩ kũrarĩ na mũtino mũru mũno wa mwaki na no nyende kũigua ndũmĩrĩri yaku ona wĩ mwarimũ, ciana cirĩga gũcina nginya thukuru na ciana imwe ikĩhĩra kũu thukuru. Nĩ ũreri wĩna thĩna kana nĩ ciana ciĩna thĩna? Reke njuge nĩ maũndũ manyitanĩte maingĩ, na ũndũ ũmwe nĩ kuonania atĩrĩrĩ, rĩrĩa thĩna woka rĩ ti wega kũroria mwena ũmwe, atĩ tuge atĩrĩrĩ aciari nĩo mena thĩna, na rĩu twarora mwena ũrĩa ũngĩ rĩ wa ciana rĩ harĩ o ũhoro wa gũcangĩra. Ta rĩu nĩ tuge atĩrĩrĩ ciana maũndũ marĩa irona mahinda maya rĩ kana ona ũreri ũrĩa wĩkuo nĩ mũritũ ona kũrĩ aciari. Ũndũ ũmwe nĩ tondũ wa rĩrĩ, tũngĩgerekania ũreri wa mahinda maya na ũrĩa warĩ na hau ũguo kabere rĩ, gũtiarĩ na mĩario mĩingĩ kana motarani kuma kũndũ gũtiganĩte mahinda macio ma kabere. Mwana akoragwo erwo nĩ mũciari ũũ ti wega, mwana ũcio agathĩka na akamenya ũndũ ũcio ti mwega. Wakorwo nĩ mwana ũcio wathiĩ thukuru rĩ, athiĩ thukuru erwo nĩ mwarimũ ũũ ti wega, mwana ũcio nĩ aiguaga na akona ũndũ ũcio ti mwega. Ta rĩu ingĩririkana mahinda marĩa marĩ macio magatene tuge mahinda maitũ tũrĩ thukuru rĩ, nĩwaroraga ũkona atĩrĩrĩ ũngĩahĩtirie thukuru mũciari waku amenyithie atĩ nĩ ũhĩtĩtie, ambaga we mwene gũkũ discipline. Ũngĩahĩtirie mũciĩ, mũciari amenyithie mwarimũ mwana ũyũ wakwa arathiĩ ũũ, mwana ũcio kana mwarimũ ũcio ona nĩ ambaga kũhũra mwana ũcio kĩboko, kana mũciari etwo thukuru agathiĩ agadisciplinera mwana nginya thukuru. Wakorwo nĩ itũra rĩ kũngĩagĩire na mathĩna ma ciana kwaga gũikara wega rĩ, ona nĩ wetigagĩra nginya ithe wa ng'ania ũrĩa mũriganĩtie na hau, kana mũciari angĩ agũkanirie, kana ona ũrĩa mũkũrũ, mwana ũrĩa warĩ mũkũrũ ona rĩmwe nĩ akoragwo akĩrũnga mĩthiĩre ya ciana. Ũguo mwana nĩ akoragwo ahĩtĩtwo ndakae kuma na nja. No rĩu ũguo tũngĩrora mĩikarĩre ĩrĩa ĩkuo rĩ nĩ tofauti mũno, tondũ rĩrĩ mwana ũyũ rĩ thĩinĩ wa mũciĩ rĩ nĩ tuge rĩngĩ kũrĩ aciari manyitagĩrĩra mwana mũno, magetĩkia mwana mũno, atĩ mwana angĩũka kwĩre haha hatinathiĩ wega kana kwĩrwo na mwarimũ mũna ti mwega, ona nĩ ũkũnyitanĩra na ũndũ ũcio mwana ũcio arauga. Ona kũrĩ andũ maikaraga thĩ makambĩrĩria kwarĩrĩria ũhoro nginya warimũ na ciana. Ningĩ rĩu twacoka mwena ũyũ nginya wa thirikari rĩ, onaguo ũrĩ ona kaũndũ gataraikara wega, tondũ mwana rĩrĩa erwo atĩrĩrĩ kana discipline ĩgekĩrĩrwo mũhaka. Ndirenda kuga atĩ ũhoro wa kũhũra mwana nĩ mwega harĩ arimũ, tondũ nacio rĩu maũndũ maya ona nĩ marakĩria mũhaka. Ũkona rĩngĩ mwana nĩ ahũrwo nĩ mwarimũ ũkaigua ũngĩ ona nĩ akua kana ũngĩ nĩ eka kaũndũ kangĩ. Koguo rĩu na mwarimũ nake rĩ nĩ akoragwo ena guoya
ake discipline mwana tondu ringi ndaramenya muciari akuga atia ngoya kubutwo wira maundu magakorwo manyitanite me maingi kugu tutingiuga no muciari wena thina riu kuratuika ndironire tukimuramura ngatheti turaiga atiriri ati arimu riu matiratindania na discipline ya mwana weroka agathomithia agethira make how is that tucoka tingi twathi kuria muciiri nigo ngintroduce ne jugire okora muciari muthuri na muciari mutumia matiranyitanira hari ku discipline mwana he mwarenda kwiyendithiriria kwi mwana na he mwarona mwana ni arahitia kenda kuya ruthanju yeah riu nituge atiriri mucii naguo uria ciana cira turarera ciana ri naguo ni undu wa bata muno hari gatagati ka muthuri na mutumia na tutikariganirwo atiriri mwana uyo ri ni amenyaga uria kurathie na mbere mwana atuthomaga twi muciari wa mutumia kana wa muthuri mwana ni akoragwo akimenya atiriri ingira baba witu kaundu fulani no etekire no mami ndagitikira kana mami no etekire no baba ndagitikira riu mwana angimenya aciari ni makoragwo manyitaniire mwana ucio ni muhotaga kumucokaniriria no mwana angimenya atiriri baba ingimwetia kindu kina no ahe kana mami ingimwetia no ahe no baba ndangihe riu hau ni hagiaga uhoro wa kumenya atiriri nguthie he ng'ania na no nginya riu andu manyitane mutumia na muthuri kana manyitane uhoro-ini wa kurera mwana angimenya ati ndakwescapira kana ndakurira he nyina kana he ithe ri mwana ucio ni ahotaga gwika ate kurungika koguo ni kuri na maundu maingi marathie na mbere thiini wa micii uhoro wa kwenda mwana omwe ati tondu ringi atuitwo kwanyu kana ringi ni mugi ukamwenda gukira hihi uri arendwo ni uri ungi hau naho ni harehaga thina na nikio igwa gukirwo ukaigwa ati ringi akon ni ta kamwana karerwo ati ucio ni mami's boy ukaigwa riu ucio ndahutikaga ni wa mami ni mama's boy ni mama's boy yes ni kamamu akone kairetu nako ni kamamu riu kau nako gagathie mwena ringi wa ithe ni hari kaundu nacoro okaria ni kababa na karia ni kamamu riu ukona atiriri kamamu ringi ukona ni karendwo muno ni baba wao one ni kamamu gake na kuko kamwana ari gagakiona ati nani reke thi mwena wake wa mami tondu ni the mommy's boy koguo ukona atiriri hagia naki na ngayukano na gatagati ga ciana iriku icio riu taru hau turore eba gathukia mucii ukaga mithingi mirumu na ciana igathuka riu tondu riu ni iguthuka tondu riri nuna mundu wothe ni tuge binadamu ri ni endaga hari araigua ena security na ningi uhoro wa wendo ri gutiri mundu tendete kwendwo kana ni mwana kana ni mundu mugima wendo ni kindu kia bata muno koguo ri mundu angeigua haha niho ndirendwo ri ona we witawe Njoroge ri ni uthiaga ngurubu iria iguaga hau ndina we na ni uretikirika ri gwitikirika na kwendwo ri mwana uyu angikorwo ambiririe uguo ari o munini ri nuona ni ahota kugia na kaundu kau gakuonaga ni arendwo muno gukira gukira uri ungi tondu maundu ma psychology ni umekite no kamathomera no kamarutithia wira ri meciria ma mwana mako mahana atia hindi aramenya ati ingihitia he handu ingitengera ndehithe meciria ma mwana mahana atiriri mwana ni wamenya ari munini ri ndakoragwo na maundu maingi thiini wa hakiri ciake maundu macio ni guka mokaga na undu umwe wa ciana ni atiriri ona magiukaga ri kuri maundu ma kwirwo ukeraga mwana ti wega ni wega na kuri maundu mangi maria mari bata muno hari muciari wothe na ni ageithe kumenya muciari wothe ni atiriri mwana ona maundu maria anyitaga muno mangi ni maria arona uria kurathie na mbere mwana ndugutinda ukimwira atiri ni tuge we muciari ndukubatara gutinda ukimwira ati ni ngwendete ciiko nicio cionanagia koguo riu hari mwana ri anyitaga maundu maria araigua na maria arona na maitho na makuona ri anyitaga muno nginya gukira makuigua nikio onaga mwana riu ni arenda guthie mwena we nduri wa mwira ni umwendete gukira uri ungi no ni arona na ciiko kuringana na uria ureka ringi ni uramugurira kanyamu nduragurira uri ungi ni guthiaga uguo riu guthitukania ugakorwo hena ria marendererwo uyu akona gaka
nekaga atia ne agetio yo ne heagwo uyu ngi ndekaga atia ndaheagwo kugu hakaga na ki na muthitukani haya ciana ni iranegena ciana iranjira atiriri atirimwe ni cionaga mwana ro taraigwa githomo tatonagwo te mwana mwega mwana ringi ni mwathiki no to ndaraigwa githomo ri agathitukanio thukuru agathitukanio gwatio wiko introduction nginya kanitha-ini moka kwanyu kanitha-ini by the way moka kanitha-ini kwanyu na mekuria mucii na hindi kwina family gathering okoro mwana uri utaraigwa githomo ri ni araigwa tara ndararerwo uria kwagirire nginya kanjia gwicokia hau naho mwana to ciagirire gwika atia ni mwana to cio ri na ni mwega mwana uri kwiaria tondu ni tuge atiriri niwe mundu ni mundu taru ona kuri andu ni tuge andu agima ri kuri kaundu mwanekaga ukenda kumuonia ni wabata gukira uri ungi ni tuge toguo agweta kanitha taru ni ciana no ta andu agima cihetwo iheo itiganite ugakora mwana uyu ri ni akurite hihi na kaundu gakoro ni kanitha ri ringi niwe uinaga na thiko ici twana ni turenda muno nginya kuina rwimbo rwekirwo haria tugakidance wega muno riu ona mwarimu wa Sunday ri nuone karia niko kega ukira kariko karia kangi na nginyagia twi mucii gwitu ri kuri maundu macio tuonaga atiri mwana uyu niwe mwega gukira uyu ungi ukona nginya mekire ya maundu ri ni urahe mwana uyu ringi wera muingi gukira uyu ungi wakona mwana to cio reka wega ri ni urenda kumuonia ni mwega ukira ki na nona riu tari ndi tuge tari rore ruritu rwa Gikuyu ri no we yakuri ona maundu macio manginyagia uria tutuaga ciana ugatua yo utuite baba wanyu kana utuite mami wanyu ugatua yo ngi mwena uyu ungi naguo cio ni urehaga ngayukano na riu uyu mwana mundu wendu ri niwe ni athiaga na mbere na gwika maundu mega to nigetha endu makiria iyo ni nature ya mundu nginya ona mwana uguo niguo hana mwana uyu ungi muonia ni mugi ona ni agwika wega makiria nginya uria utarona tari mugi na riu umenye nake Ngai to ndaroraga uguo ri Ngai ndu no kuhe andu heaga andu iheo tofauti no Ngai ni aroraga ona ucio uronekaga tatari no teithio munene kana tarari na umenyo muingi na haria thutha-ini ukona niwe watuika wa bata gukira ki aria mendagwo tonda ona makinyaga handu ringi riri ni undu wa kwendwo kuu ri ni magiaga na kaundu nginya onaga kwiyambararia kamwitio ndwonaga ona we ona thukuru ri ni ona taria ndari mwarimu ri ni wonaga mwana ringi arokire muge muno ona akambarario muno ukauga kirathi giakwa mwana fulani noe muge gukira aria angi no gacoka karora haria thutha-ini kigeranio kiauma ri ugakora uria uteciragia ni akuhituka niwe wahituka tondu nake Ngai ri ana kiheana iheo ni akoragwo ena kia o mundu atajira mwana ucio urecokia urona ta nyarairwo ni tondu ringi ndara dance wega kanitha ango ni kuhunja na kiheo gia kuhunja no ni mwathiki one egwikwo atia riu ri gukwenda atiriri ithuĩ ta riu turi andu agima kana turi kanitha-ini ri onako ni ta mwarimu wa Sunday school ri ni wega onie o mwana ati ni wa bata tondu kuri wikaga uu kuri uinaga nona ni toria twiragwo ni Biblia mwiri wi ciega nyingi na kuri ciega imwe ikoragwo ciina kuu thiini uria tutiuria kihana tari ithuĩ tiga ni tuonaga mbica-ini uguo kona akone higo ihana uguo gucorwo ri nduri wa miona ringi uguo no ngaukionire ya nyamu ukiona kwerio na mundu ihana ki to mundu no nyamu no nduri wa menya wega biu ona rimwe ngirwo hutie ri rimwe ni urigagwo ni hakindu kina kiri no ni kia bata gukira ringi ta guoko kana maguru maria tuonaga kira wakati koguo mwana uyu ni wega kumuonia atiriri ni wa bata ona korwo ndari na mawikire manene maroneka ri o haria ri ni wa bata ndakirugwo ngeciria atiriri Reverend Joyce ta ithuĩ twi product ya kinyararo kiu kia turi anini amwe kunyararwo kwagirwo kiene na mandu mau tomoka he kaundu gakoo thiini witu gakwona ni twamenirwo turi anini na kaundu kau gakioneka kihiko-ini na maundu-ini maria tureka ma muingi no ni horo wa ma kiu nikio twitaga riri trauma rio trauma ni kina Gikuyu no ironda icio cia ngoro ciekirirwo kuringana na uria twakuraga ukonaga atiriri wetie ringi baba wanyu kanyamu kana mami wanyu ria ko ni karamu ri ukona we ndarakuhe no ni arahe uri ungi miikarire na we ria ringi twaikaraga ringi ko ni miciiri ukona ina ironda nyingi muno na ina maundu maingi magaturithia thiini ngoro citu na tariu ta ciana ringi ri andu matihotaga kwika ate kwiaria
no ona ningĩ nĩ tuge na mũrerere ũcio twakĩreragwo naguo rĩ ndwarĩ o rĩngĩ mwega kana ona nĩ tuge na ciana ona ũmũthĩ ũyũ rĩ ciro maũndũ irona magamaturithia ngoro tarĩu nĩ tuge atĩrĩrĩ tarĩu nĩ tuge thikũ ici rĩ akorwo nĩ ta kĩhiko rĩ nĩ gĩkoretwo kĩna changamoto nyingĩ mũno tondũ ũrakora atĩrĩrĩ rĩngĩ mwana nĩ aciari nĩ matiganire ciana ciatigwo ciana rĩngĩ irathiĩ kwa mami wao igaikara na mami wao rĩngĩ weekdays weekend atĩ nĩguo cioyagwo nĩ baba wao rĩu ukona mugayũkano ũcio rĩ ukona nĩ ũra-affect kĩ ciana ona cia thikũ ici rĩngĩ cia matukũ macio marĩ hau kabere rĩ ciana nĩ ciahinyĩrĩrĩka nĩ maũndũ maingĩ nĩ tuge ko nĩ ta haro nĩ ciakĩrĩ nyingĩ mũno ũkonaga mami wanyu nĩ ahũragwo nĩ baba wanyu rĩu nginya ona ũngĩhika rĩ kĩũndũ kĩu nĩ ũkuaga tondũ maũndũ macio rĩ nĩ ũgikaraga ũkamaririkana magakũrurumũka na ũkeyũragia atĩ nĩkĩ mami ahũragwo nĩ baba angĩ kana nĩ kũnegenania angĩ nĩ kũrumana angĩ nĩ maũndũ matarĩ mega rĩu maũndũ macio mothe rĩ nĩ ma-affectaga mũndũ nginya mũtũrĩre wake ona rĩmwe ndũkoragwo ũkĩmenya wĩkoraga rĩu rĩ we ũrĩa wonire tarĩ mwegega rĩ ũgekora tarĩ guo ũraikara akorwo rĩngĩ wonaga mami wanyu nĩ akiragĩrĩria rĩ niĩ ndĩ ta mũtumia ngauga ona ingĩkwo atĩa nĩ ngũkirĩrĩria na mami witũ ekire atĩa akirĩrĩirie nona no thĩna ukona rĩngĩ ndeyaragĩrĩria ukauga atĩ niĩ na niĩ ngũkira ũguo ĩ ndigwĩka atĩa ndikwĩyarĩrĩrie no nĩ wagĩrĩire gwĩka atĩa kwĩyarĩrĩria akorwo nĩ kaũndũ ũrenda wagĩrĩire kuga rĩu maũndũ maya ciana nĩ ikuaga ona mangĩithiaga namo nginya thukuru ugakoraga mwana ũcio rĩ akirĩte ũguo ahorerete ũguo mwana ũti atĩ nĩ mũkiri arahuthumbũrwo nĩ maũndũ marĩa araire akĩona wakorwo nĩ tacio rĩu maratigana ũkaiguaga rĩu ũrorie weekend igakinya rĩwe mwana akorwo wendete baba wanyu ũrorie ũgakinya rĩngĩ ona tuge naho rĩ hakagĩa na kĩ na macindano atĩrĩrĩ mũndũ nĩ ũrenda kuonia mwana ũyũ atĩ nĩ ndĩmwendete koguo hĩndĩ ĩrĩa wĩ nake ũrenda ku-proof ũrĩa mwendete gũkĩra kĩ ũrĩa ũngĩ mwana ũyũ aroria atĩrĩrĩ nginya thukuru gũgakinya weekend rĩ nĩgetha njĩke atĩa akonio wendo tarĩu kama wana neti ndagĩtarĩ arandirikania atĩrĩrĩ hĩndĩ nĩ iba wao amakorire magĩkurutũka na ng'ombe ciarĩ mũgũnda kwene mahũrirwo nĩ neighbor ũcio na agĩthũkangia ngurutũki ciao no guoya na ndwari kũhũrwo nĩ neighbor ndagathi kwĩra nyina wa mũhanda mamu etagwo nyina wa mũhanda ũmũthĩ ũkana karĩu rĩ kangĩgwo mamu wao nĩ ekwĩrwo nĩko gĩgũthi kwĩra mamu wao ũrĩa gwĩkaga ona gakwamba kauge we nĩwe uma na mahĩtia ũkuga mami witũ ng'ania nĩ athũkirie ngari citũ ona ndũrenda kuga nĩkĩ ũgwĩkĩte nĩgetha athũkie rĩu nameke wĩ mũciari rĩ ndũgũtuĩria ũria atĩrĩ mũndũ ũyũ na nĩ mũgima gĩgakinya gwĩka ũguo rĩ nĩkĩ gĩtũmire eke ũkũthiĩ kũ ona ũkũmũkora kũu gwake ndakwĩra atĩrĩrĩ ndũkanagũthĩre mwana ona thukuru githĩ tiguo maragĩka nĩkĩ arimũ rĩu marakira arimũ magakiuga atĩrĩrĩ reke mwana gĩikare ũrĩa ekaga atĩa aikaraga kwenda tũcokera hau harĩrĩ no igua mũciari aigua mwana wake nĩ kũhutĩtio ahanaga kĩgi kamburũrũka akorwo nĩ ta thukuru rĩ mũciari ateng'eraga thukuru agathiĩ akera ona ndarenda kũmenya atĩrĩrĩ gũthire atĩa nĩgetha maũndũ maya makinye haha ndaratuĩria menye ona ainũka hwainĩ megũcuka mwarimũ ũcio rĩu mwarimũ ũcio nĩkũhumbĩte atĩa nginya mwana akanjia gũtharaũ nginya mwarimũ no rĩu ona no rĩ njĩra mwarimũ ũyũ arekĩra thĩinĩ wa mwana rĩ nĩ mũndũ nĩ mũndũ ũngĩmenwo rĩ mũndũ nawe ũngibaga back kĩrĩa ũraheo uri koguo mwathiĩ kĩrathi ũkauga atĩ karĩa nĩko ati ndaĩthi kũnjuka kwĩ nyina no igua nyina oka akĩte atĩ anegeneire rĩu mwana ũcio no kĩmũrora ũramwona na ritho rĩngĩ rĩa mũciari ndũramuona tarĩ mwana ũrĩa arĩ na ũrĩa Ngai amũmbĩte ũramwona na ritho rĩa mũciari na hau nĩ harehaga thĩna tũkaga gũtuĩria tarĩu niĩ nĩ ndirikanaga ciana ciakwa igĩkũra rĩ na nĩ maneganagio mũthĩ nĩ manjĩra atĩ we mami tũtiendaga ũgĩũka thukuru no niĩ ndendaga ngathiĩ tondũ ngũthiĩ nduĩrie tũikare wega njũrie mwarimũ atĩ nĩgetha ũhoro ũyũ ũkinye haha rĩ nĩkĩ gĩathiĩte na mbere no kauma hau ũkona atĩrĩrĩ rĩngĩ ona rĩmwe nĩ mwana wĩna mahĩtia mũciari akorwo na mahĩtia mwarimũ angĩkorwo na mahĩtia mũtigũkĩaranĩria mũrĩ inyuerĩ ndũgũthiĩ na mwana ũgwĩtwara kahora ũthiĩ mũikare thĩ mwarie akorwo nĩ mwana wĩna mahĩtia ũkamũikaria thĩ ũkamwĩka atĩa ũkamwarĩria nĩgetha ageka atĩa agacenjia tukĩmũra mũrangathĩti mũthenya wa
Friday kiumia kirathirire ri twakoria rugano rwandikitwo ati ciana ni araika cie mucii no cieima moko-ini ma ciari yao ni ngoma ni saitani they are devils kwaja ndikandikite devils na ciari merwo guo ri matirenda gwitikia muciari ukairwo mwana waku ni muremi muciari akairwo mwana waku irari samataidi no nyamwe retagwo samataidi rathi tona ukugwa maridi na ukugwa ni uraiguire no ndukona ndukende kumigwa to ti njega no ne guthi gwetha ri tona wete ni guthi guti nduka ti njega yani waganu uria wikuo ri aciari na moka merwo mwana waku ahana ri wakwa ndaikorwo hana ukanira hau ugwati wa gukanira mwana ukoragwo wiha mugwati wa gukanira mwana ni muru muno tondu riri mwana uyu ungithio mukanire ni kuonania atiriri o uguo areka no guo guthii na mbere na gwika tondu akuona ni uru na nikio mugikuugaga atiriri kangiremera nyina kathuya kurutwo niki ni dunia riu ri mwana uyu ni kuonania atiriri riu weri ni ugeretie kumurunga no ni uranyitanira nake agika uru Nora mwana kumene tondu wa mu protect tondu guthiaga atiriri haha uguo mwana arakura ri ugithii ukimutaraga maundu maria atagirire gwika ri mwana ucio ri ni athiaga akimanyitaga no age gwika ndona we muciari ura discipline mwana ni gakinyaga handu atiriri mwana ucio akona wewe strict muno kana ni uramugirie ke maundu mangi riu koguo hari agia na kamweke na guthi kumeka no riria agakinya handu ri hari miaka ikinyaga akagimara akaririkana atiri na mamu witu ni anjira na baba witu ni anjiraga muciari wakwa ni anjiraga uguo ti wega ona muthi uyu tikenjuge atiri ona twakura ri kuri maundu kiraga ukona ati gaka ndahanire ndi tondu uria nderirwo hindi yo nduonaga ari wega ani tukire ndu agima na rimwe ni uririkana mami ari oho na nyina na ithe wa muroki mari oho hakire maundu ndu akangaririkana mami ni anjirite kana baba ni anjirire ni agukanitie no ngaigua undu ucio ndingiwika koguo tugwikata tatuhe njira njega tatuhe riri tatuhe tundu tatui tungeta kwira ciana cia riu na maundu maria mekuo riu na kana kaigue riu ri reke tuge atiriri mahetia wona mahetia ri tiga kumathondekerera toguo uga atiriri kaingi ta ciari ni makoragwo metikitie ciana muno no tondu mwana uyu ri mucii we wa mwireka ika ndararega no auma na hau uguo nja maundu maria gwikwo ungithiite riu ni tuge na ko ni ta thukuru uirwo maundu ma mwana ucio no wona tari kuigirirwo araigirirwo kana wicirie ni mwana ungi tari githe ndonira muciari umwe wacio maracindanite araugire ni ucio ni ndamudisioni tondu ndangitikia mwana wake no acine uria ungi no ti kuga ati ndaneka uguo ati tondu muciari ni eka atia ni amukania koguo ni wega atiriri kumenyithia mwana atiri mahitia ni mahitia ti wega kumurekereria wita muciari tani ni tugaga atiriri kuri ureri ni ugayanagio na maita maigana ona ukaigua kuri muciari ukoragwo na watho muingi muno ciana ciake cirumagirira watho wake kuri muciari ungi nake ri ni akoragwo ena watho no ni akoragwo na wendo muingi watho na wendo na kuri ukoragwo ni watho ndauga mwike o na ngore mwikite nona na hari angi metikagiria mwana eke o uria akwenda na kuri angi nao matakiaga uria mwana negative ni gukunegrate mwana ni eke uria akwenda okire nda kunywa cai ni anywe na thie thukuru koguo ndirenda kuga atiriri hari maundu macio ni wega muciari akonia mwana kana agwitikira kada egwitikira ukamwira une uru undu uri ungi ni uru muno muciari kunyitanira na mwana mahitia-ini maria areka ito taru no na atiriri mahitia mage makorwo mario mucii taru no ukore atiriri mucii muiga akone njohi muigagirira hau uguo mukanyua taru ni ndirikana hindi ndathomithagia kari muciari umwe wokire muiritu wake anyititwo na njohi agoka nayo thukuru na no iga ni miaka ya gatene mwana muciari uyu okari aigua mwana ake araingatirwo to ni akeingatwo ni guka na njohi thukuru urire rithi no kiriha na tunyuaga twarikia kuria tumigagirira hau uguo metha-ini tugakinyua riu nona muciari ucio ni etikiritie maundu macio no hakaga muhaka ati goko ni muciĩ neno ni thukuru na gutiĩtĩkĩrĩtio riu ni wega kwĩgate kwĩra mwana ni uru kana agwĩtĩkĩra kada egwĩtĩkĩra ni njĩraga aciari atirĩrĩ ngĩmarĩria nuona mwana ona kuri thiku ici kwa jonge twakwarĩria mwana no yakiraga uguo nginya karigwo kana araigua
ona hota gukurora uguo karigwo riu ni atwera mu kangathi gitoko kungathia kanyetete ona ndarauga kanasa no reke ni ndimeraga atiri aria tondu riri matu ni ngakihinga aca we mwire kweherera we aria tondu matu ni mahinguku ni gikuingira koguo na wona kangathitie wekere ona kangathitie kere ona hindi kere muno kere muno na riri no na nginya muciari ni urabatara ukorwo wi reasonable tondu ciana ciaru no nginya gakurie why ni tondu maramenya nginya raisi ciao ngwaga gwika uguo niki ningi hari una kindu kingi kiuru muno giukite gia ino twitaga pia aya muri arika rimwe mwegerekani aria angi maragika uguo na matirorio riu ni uranjuria niki riu ndwe hau niho kurugama weta muciari umwere ndirakwira uguo tondu niguo wagiriire tondu ringi no korona hau athiire ukwirwo maundu matari mega haya iha riri rewarding and punishing rewarding and punishing ukotete ku balance we muciari we muciari nituge atirira hau no nginya hage na ugi muno tondu riu ukiheana kiheo ri nitugire hari horo wa kuiganania akon ni ciana ri cigananie umwenda kona geo ni mwende ungitimwe timwende ukiheana kiheo ni wega kugiana kina ikuo ri tehe ciana undu uri ungi wa gupanish ri ona reke nyambe thie hau hari thie kwamba kuthie hau thie rewarding hau hakuheana kiheo ri ni kuri iheo ikoragwo iriri cia gu correct behavior mwana ni arekaga uru ni eka wega no muhe kaheo ona ringi tokiheo endu iheo ni cia mithemba mingi ona no mwire kindu no kiheo kumena hana ri na ni urekire wega hau kana nituge ni heka restriction kana ka undu umuhingeire ukamena tondu ni weka wega ni ngugwitikiria iheo ni cia mithemba mingi itago withdraw of privilege na kucokia ni wacokia ri haga ke positive behavior wameherie urendo nayo kugia ke towards positive behavior eke wega riu ri punishment one iherari ritiagiriire ati ria gwikira ruo thiini wa mwana riagiriire rikorwo riri ria gwika atia ria gu correct behavior nigetha mwana uciike wega koguo ni umuhure ukimwiraga tiwe ndirahura ni mahitia ndirahura na ndukeke kuri ningi punishment njuru ta withdraw ukaigwa ati mwana to ni ahitirie ri twaruga nyama omothe ndekuria nuona kuri maundu mangi matari mega itondu riri mwana oya na right yake ya kuria riu ni wega kurora punishment ihana ate ni amuthemba uriku na ningi umeigananie tondu ta riu ni miaka ya tene kuri mwana wahuragwo akerwo ndukuria irio tondu ngirie ukura kana ararenja thiku ici na urarie mwana njana ni akuiyo reka maraio muthenya no utuku ndungimuraria njano baire werodio gake kwa mweri na ni uguthie nja kana kucurio hara itara na mwaki wakio hahora njigwa kwi macuragio litara ri na macuri itara urare ugika tugitongererwo na murari nigetha ndukanacokere no riu koguo ri hage na balance ihera riri uraheana ni undu wake na rihana ate na nikio na ngwiciria horo wa corporal punishment ri yekire ate yeheririo no ungithoma tari muciari uri eragwo ni Bible eragwo atiriri mwana ndukaige kihoko kuraihu tondu mwana uyu na wa mo discipline ri ndagukua mathaa makwa ni mathira pio ona tamakona ndina nginya time ya parting shot no namba ngugwitia he namba ya thimu tu namba ya thimu ni 07 43 608 674 sokera ringi 0743 608 674 thengio muno na niwekaga muno niguka na niguikara ngigwitaga ni ratutinarikia ni mathaa mathira tuma na mundu gitwo Reverend Joyce Munyiri tukuraga maundu megi uhoro wa ureri wa ciana o iria ta njire mwe ya kurimira wendo kihiko-ini tondu athuri ni marahitania makahitania muthuri na mutumia ni ndu wa uria mwana arerwo kana haria hakinyira ni ha ureri wa mwana keturikiria hau nigetha tabarira yake muri cokererie na niguona mundu gitwo Mike Jenga mena mundu gitwo Timothy Nderitu Ihura meta yari nigetha makurehe tabarira yake muri tidia wega ni tuone na muthenya wa rucio iria tabarira o ino wendete ya Inoro Rucini tidia wega.